Ugaga ĩ niĩ ndĩreciragia nĩ nĩguo gũgũthiĩ na ũgakeyona. Na rĩngĩ andũ maikaranga, rĩngĩ agĩa mwana ũmwe, erĩ, rĩngĩ agacoka aga space for 4, 5 years rĩ, andũ nĩ mathiaga makariganĩrwo, tokorwo nawe nĩ wariganĩirwo njane ĩyo. Ah, niĩ thaa icio na ndaipa kuoha no ndirikanirio, ona kũinainia no ndirikanirio. Ĩĩ, koguo nĩ maũndũ ĩĩ mathiaga mũndũ akariganĩrwo onake, akoragia nĩkĩ gwekagwo, gakorwo nĩ clinic ĩthiagwo atĩa. Koguo nĩ wega tũtarĩrie tuge kũ rĩu kuma mũndũ oha nda. Ah, oha nda rĩu akamenya rĩu nĩ njane ya ciumia mĩrongo ciumia 40, 40, tondũ pregnancy on average nĩ ciumia 40 kuma conception to delivery, although tugaga no yũke kuma 38 nginya 42, no on average nĩ 40 weeks. Koguo ĩyo nĩ ta mĩeri igana, nĩ mĩeri kenda, nĩyo ĩtagwo mĩeri 9. Ĩĩ, koguo mĩeri ĩyo 9 no mũhaka wĩharĩrie, ũmenye nĩ njani, ti ũndũ gwĩka ũmũthĩ rũciũ ũgatiga. Nĩ wanjia, nĩ wanjia. Nĩguo. Thank you. So, Dr. Karanja, we are happy that you're back. We're gynecologist. Rĩu rĩ, nĩ ũgũthiaga gũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ third trimester, matanya, mũndũ tuge ta rĩngĩ we nĩ wauga nĩ moyaga SHA Santa Mo, kũrĩ angĩ tuge ta rĩngĩ insurance ona maybe ndarĩ, ũngĩona SHA ĩyo ndarĩhĩte, akorwo nĩ mbeca ndeharĩrĩirie nginya cia kũgũra nguo cia mwana and all that, maũndũ maingĩ mũno, financially, psychologically, emotionally. No niĩ ndĩrenda twambĩrĩrie rĩ, Dr. Karanja, tũtanathiĩ haha third trimester, kuma harĩa ũguo twendana rĩ, kana nĩ goka, ona gũtuĩka twĩra nyingĩ nĩ unplanned, thabarĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa kuma hau, Dr. Karanja? Rĩu thabarĩ ĩyo yoka rĩ, kaingĩ ũguo ndaiga andũ aingĩ nĩ kũmaka makaga, tondũ kaingĩ makoragwo me denial. Ũkaigua rĩu ĩhĩ, rĩu niĩ ũyũ tiguo ndĩrendaga, ngwĩka atĩa? Tondũ aingĩ maingĩ kaingĩ mokaga makĩũria atĩrĩ, nĩ niĩ ndĩreharĩirie? Tondũ rĩngĩ kũrĩ andũ mĩthemba, kwĩ mũndũ ũrenda mwana na rĩngĩ akoretwo akĩmwenda. Ah, na amũgĩa rĩngĩ hihi no ũkorwo tugaga na kũrĩ ũngĩ ũtegũkorwo rĩngĩ ona nĩ ahũthagĩra family, no rĩngĩ na ĩgathiĩ ĩkarehe thĩna. Na nĩ kũrĩ angĩ matakorwo rĩngĩ ona mena athuri, no rĩmwe no akĩonane na mũndũ rĩngĩ ũndũ ũkĩ happen. Ĩ, ndũgũ. Eh? Ĩ, ndũgũ. Njiguaga cigĩtwo one night stand. Ĩĩ, no rĩu oka rĩ, gwakĩ happen ũguo rĩ, rĩu ndareharĩirie. Rĩu nona rĩu nĩ amba maka. Ĩ, no rĩu othe rĩ, tugaga the first thing nĩ gwĩtĩkĩra atĩ nĩ kwa happen ũguo, tondũ ũkĩrĩ mũtumia, tugaga mũtumia wa kuma mĩaka 15 nginya 49 nĩwe reproductive age, na koguo gũtirĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũmaka. Ĩ, tondũ no akĩgĩe nda. Wow, 49. Ĩ, up Koguo to hena 40. mwĩhoko. Eh? Hena mwĩhoko. Ĩyo nĩyo reproductive age. Ona gũtuĩka kũrĩ amwe wonaga outliers nĩ megũgĩthiĩ beyond nginya 50, 51, no kaingĩ nĩ ĩyo age group ĩyo ya 15 nginya 49 nĩyo tugaga nĩyo tũmĩconsideraga nĩyo majority makoragwo. Koguo rĩu mũndũ akĩgĩa nda, hihi process ĩrĩa yanjagia, of course nĩ tugaga mũndũ anjagia na kwaga kahinda kana gakadirĩ, kangĩdirĩ ta ciumia 2, 3, rĩu agagĩthiĩ gwĩthimwo. Atumia tũkĩaria twĩranaga atĩrĩrĩ, ona tiga nĩ periods kũmiss, tũtingĩkĩmenyire ũhoro nĩ ũkire ũhoro mwega, yeah. In fact, arĩa worse nĩ arĩa rĩngĩ marahũthĩra family na ĩka fail, na rĩngĩ tondũ hihi no tũkĩaria ũhoro wa family, kwĩ family ũkĩhũthĩra mũndũ atonaga period, na rĩngĩ amwe matikoragwo makĩmenya, ona nĩ maikaraga mũno nginya ũkona mĩeri 4 ndarĩ amenya ena nda. Kana amwe matiũĩ nda ĩkoragwo mũndũ ena nda aiguaga atĩa, especially andũ arĩa also me period ikoragwo, kũrĩ andũ motokaga rĩngĩ nĩ ithiaga ikarũga ta mĩeri 3, 2, 3, nona rĩngĩ ũgwĩciria no mĩeri no kũrũga ĩrũgire. Koguo no ũremwo nĩ kũmenya, no mũndũ amenyaga atĩ ena nda? Tondũ nĩ wega gũkĩmenya gũ suspect wĩna nda. Mwĩrĩ nĩ ũcenjagia. Ũkaigua Ehe, tatarĩrie tũigue kana nĩ tũraigua kaũndũ ta kau. Eh? Rĩu ũkaigua rĩngĩ rĩ, mwĩrĩ ũgacenjia, ũkaigua one mũndũ nĩ ta tugaga nĩ kĩ, okay, ti andũ othe macenjagia, no kaingĩ nĩ andũ macenjagia. Ũgĩkinya ũguo ũkaigua nĩ kĩ ũndũ nĩ ũra No kĩrĩa ndũrenda mĩnungo, mĩnungo nĩ wanjia kũigua Gatũngũrũ irio. nĩ karanunga. Nĩ ũraigua irio rĩmwe nĩ ira wani maũndũ ta maguta kana maũndũ mangĩ, mĩnungo kwanja ũkaigua nĩ iranjia gũkũreha, ndũramĩenda. Ũgacoka ũkanjia gũtuĩka rĩmwe matuĩkaga moody, magacenjia. Kana ũkaigua rĩngĩ nyondo nĩ ciacenjia, ũkaigua ta ciĩ heavy. No kaingĩ waikaranga nĩ ũkũigua ũkĩenda gũtahĩka. Ũkaigua rũcinĩ nĩ waigua ona mũndũ nĩ atumia nĩ moragia, kaĩ ũrathiĩ ũgĩitaga ũgĩgũthoraga mata nĩkĩ? Ĩ ũgathoraga mata onakorwo ndũratahĩka, nĩ ũraigua wĩna kĩũndũ kĩu gĩa kwenda gũtahĩka. Na kana kũremwo nĩ kũrĩa. Na kũigua wĩ lazy. Aingĩ maiguaga ndarenda, arenda gũikara o ũguo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua ũguo we. Yeah, ndaiguĩte mĩaka 10 mĩthiru, yes. Koguo rĩu macio nĩmo maũndũ mamwe, na of course gũkĩaga period itinagĩũka, macio nĩmo maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩciria. Aigua ũguo rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ nĩ gũthiĩ gũthimwo. Tugaga ithimi nĩ igĩrĩ cia he cia mathugumo, kaingĩ ũkaga 2 to 3 weeks o pregnancy ĩho nĩ ũkuonekana, no ya thakame no within even 10 days, 15 days nĩ ũkwĩka atĩ. No rĩu kaingĩ ĩyo tũtiendaga, tũtihũthagĩra kaingĩ, nĩ twendaga o rĩu ũhoro wa mathugumo. Wakĩmenya nĩ wagĩka ũguo, rĩu nĩ tugaga mwana abomagwo semi, trimester, tugire marũngo matatũ. Marũngo rĩa mbere nĩ nginya ciumia 12, ya kerĩ nĩ kuma 12 nginya 28, kuma 28 nginya 40 nĩ ya gatatũ, the third trimester. Rĩu ya mbere nĩho mwana abomagĩra. Aganjia rĩu gũkũra. Na tugaga akoragwo by 8 weeks mwana nĩ akoragwo abomete. Nĩ ona ũngĩhũra scan nĩ ũkuona ngoro ĩkĩhũra. Onakorwo ndũkuona structures ciake rĩ, no at least ngoro nĩ ũkuona nĩ ĩrahũra. Koguo nĩ ekoretwo by 12 weeks nĩ abomete wega. Na nĩkĩo tugaga nĩ important mũno mũtumia kũmenya nĩ ohete nda, tondũ rĩngĩ he maũndũ mamwe arekaga agĩrĩirwo nĩ gũtiga nĩgetha agirĩrĩrie thĩna wa mwana ũcio ũrabomu ndagakĩgĩe na thĩna. Nĩ ta rĩu angĩkorwo nĩ aragĩsmokaga mũno rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtiga. Korwo nĩ aranyua njohi mũno rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgĩtiga. Nĩ hakorwo he indo rĩngĩ chemicals arahũthagĩra rĩngĩ ingĩkorwo ci harmful kwĩ mwana, nĩcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcenjia. Na nĩkĩo tugaga mũndũ angĩmenya ena nda nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha makaranĩria. Rĩu agakĩ akorwo kana amwe nĩ makoragwo na ndawa rĩngĩ aranyuaga cia mũrimũ one rĩngĩ pressure kĩ, na rĩmwe ti njega, imwe citingĩhũthĩka mũndũ ena Hĩndĩ nda. ĩrĩa mũtumia aritũha. Nĩgetha akahota tũkarora tũka package nĩ thĩna ũrĩkũ enaguo, nĩ kĩ areka, nĩ ũrĩa advice nĩ ĩrĩkũ agĩrĩirwo nĩ kũheo, na nĩ atĩa gũthiĩ na mbere. Yes. Rĩu rĩ, first trimester ĩno rĩ, nĩ watũtarĩria tũmaũndũ tũrĩa mũndũ egũkĩ na maũndũ marĩa mangĩ, hena development ĩrathiĩ na mbere, hena tũmaũndũ ehe. Ĩ rĩu nĩ mwana nĩ tũraiga nĩ gũkũra arakũra, na hĩndĩ ĩyo agĩkũraga, na hĩndĩ ĩyo nĩguo kaingĩ akũraga. Tũiga twendaga mũndũ by 8 weeks angĩhota korwo athiĩte thibitarĩ nĩgetha akorwo nĩ ekũhũrwo mbica, scan, nĩgetha onanie kana mwana ũcio e harĩa kwagĩrĩire, tondũ no akorwo kaingĩ rĩmwe nĩ agĩrĩirwo nĩ harĩa agĩrĩire nĩ uterus-inĩ, no rĩngĩ no akorwo na ectopic, ĩ ndarakũrĩra harĩa hagĩrĩire, e nja ya nyũngũ ya mwana. Rĩu ĩyo nĩ area ĩyo nĩyo rĩu hĩndĩ ĩyo ũngĩkorwo ĩkĩmenya, nĩgetha angĩkorwo kwĩna akorwo nĩ ta rĩu ectopic rĩ, ĩgakĩrorwo, ĩgacugurikĩrwo tene. Na akorwo nĩ mwana nĩ mwega rĩ, agakĩmenyeka nĩ mwega oro tene. O tene. Nĩguo. Nĩgetha rĩu akanjia, nĩgetha ahote kwanjia rĩu kiriniki. Tondũ tiendaga mũndũ, nĩ kũrĩ amwe mendaga kwanjia kiriniki ona ndoĩ mwana kana nĩ Ningĩ rĩu ĩno nĩ ĩkoragwo na danger nyingĩ mũno, tugaga ta rĩu rĩngĩ mwana kwenda kuma, ũkona nĩ mara atumia aingĩ nĩ marenda mara spot, nĩ mara bleed. Rĩu nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nĩgetha makarorwo, makahe ndawa cia kũgirĩrĩria maũndũ macio ikaheanwo. Ta haha mũkorwo mwandĩkĩte threatened abortion. Athuri aingĩ matinyitaga ũguo, koguo nĩ ũkoraga no moke gũkũrora thibitarĩ akura o koguo nĩ kana akorwo ũrenda kũruta. So it is good rĩmwe terms ici nditũ tũka explainĩra athuri, tũkamera. Ĩ, ũcio nĩ ũkoragwo nĩ ũndũ ũmwe ũrehaga thĩna mũno, especially agĩkorwo ndikwĩrire andũ aingĩ matikorwo maharĩirie. Rĩu rĩ, athuri kaingĩ mati o ta rĩu mũndũ angĩanjia kura kana ĩkĩenda yanjie kwenda kuma, athuri aingĩ mati understandaga nĩ tu ũrendaga we nĩ arenda mwana, meciragia nĩwe he ũndũ ekĩte. Eh? Na rĩu nĩ twendaga tũtuĩke sensitive na ũrĩa tũrandĩka. Ta rĩu wandĩkĩte threatened abortion, andũ aingĩ ĩyo nĩyo idea nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka tondũ ĩyo nĩyo medical term. No wahũthĩra ĩyo, andũ mũndũ orora ũguo akoiga, "Oh, kumbe nĩ abortion ũrekaga." Matiũĩ abortion nĩ kiugo kĩa nda yothe ĩrenda kuma. Ĩ tondũ Rĩu maga translate ũndũ ũngĩ. Ĩ magaca nĩkĩo rĩmwe tugaga rĩrĩ, miscarriage, ena nĩ arendaga kũgĩa miscarriage. Ĩyo that looks more friendly. Okay. Aya no akĩigua meharĩrĩria, ndiũĩ kana we hihi ta rĩngĩ harĩa ũkĩrĩ ũkĩrĩ mũritũ, kana akorwo ndũrĩ mũtumia, mũndũ waku no ũkorwo nĩ mũritũ, kana nĩ mũrebanga, nĩ mũreharĩrĩria, thabarĩ ĩno nĩ ĩkũmũteithia mũno. So tũgĩka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, tondũ nĩtwarĩkania, ndiũĩ kana Dr. Karanja nĩ harĩ handũ araigua tũtanahinyia first trimester, nĩ tũkũrora second trimester. Na tũgĩthiaga ũguo, ririkane maũno marĩa tũrarongoreria ũmũthĩ nĩ harĩa ha third trimester, meharĩrĩria, matanya na maũndũ macio mothe. No ningĩ tũtingĩrũga nginya oro kũu ũguo, nĩ tũgũkorwo tũrĩgĩte mbere ya ndarama tũngĩkorwo atĩ tũtikũrora first and second trimester. Koguo nĩ tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ oro rĩu, ndũgathiĩ haraya. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kũigithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative, ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million, ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2, na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ mbise wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora, wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩyonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total petrol station, kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, Barista Skills na Cruise Hospitality Training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. No wĩgwatĩre rwĩmbo rwakwa rwa mũhonia wa ngoro rwĩta skiza tune ya thimũ yaku, na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya star 860 star 281 hash. Na ũririkane Inoro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ twĩna Dr. Karanja George kuma kũrĩgwo thibitarĩ wa Santa Mo agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria ma mũtumia hĩndĩ ĩrĩa ohete nda na mũno makĩria trimester ĩrĩa ya gatatũ kana hĩndĩ ĩno akuhĩrĩirie oro kũheo mwana. Ĩndĩ mbere ya ũguo nĩ twenda gwĩka recap ya kuma harĩa tuoheire nda gũka ũguo na nĩgetha rĩu ũguo thaa ici Dr. Karanja ngwĩciria ndiũĩ kana no tũhĩtie tũngĩingĩra harĩ second trimester. Ĩ rĩu okay, tũkĩingĩra first second trimester rĩ, hau nĩho ndĩroiga yanjagia kiumia ikũmi na kiumia gĩa 13, hau nĩho nginya kĩa 28. Koguo ĩyo na nĩyo tugaga nĩho mwana rĩu anjagia andũ aingĩ mokagĩra kiriniki-inĩ na manjagia rĩu gũtuĩka ĩ mako accept. Akorwo arĩ na mathĩna atĩ ndaramenyete kana ndaretĩkĩrĩte rĩ, by that time rĩu makorwo aingĩ metĩkĩrĩte na makanjia kwĩharĩria na makanjia rĩu gũka nĩguo gũka kiriniki nĩguo rĩu twendaga gũthima korwo nĩ woka tugaga mũndũ no mũhaka agĩũke tũthime mĩrimũ ĩrĩa yothe ciĩtagwo screening. Kwĩ mĩrimũ ta no mũhaka blood group ĩkĩmenyekane nĩ ĩrĩkũ, kũmenyekane kana wĩna mũrimũ wa syphilis, tondũ mũrimũ wa syphilis onakorwo ti tũkorwo thikũ ici ti mũingĩ, no nĩ ũngĩkorwo wĩkuo nĩ ũgaffectaga ciana. Ũgathimwo mũrimũ ta hepatitis, blood sugar levels, ndũgakorwo wĩna cukari na ndũramenyekana. Tũgathima blood level ĩhana atĩa, ndũgagĩkorwo wĩna ĩ thĩ mũno. Nĩ tũthimaga ona mathugumo tondũ ndũgakorwo wĩna infection ya mathugumo. So na HIV. Mathugumo nĩyo mwĩtaga urinalysis. Urinalysis. Ndingĩenda gũkĩhĩtia. Nĩ mo twĩtaga urinalysis na nĩ important, yonekaga tarĩ kaũndũ simple, no urine nĩyo waste ya mwĩrĩ na nĩ yonanagia maũndũ maingĩ mũno na no ĩkwĩre maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere, infection kana kidney iraruta wĩra, indo icio ciothe. Koguo nĩ important gũthimwo. Rĩu twagĩthima rĩu akorwo tugaga kũrĩ andũ rĩu matakĩrĩ na thĩna, na rĩu akorwo nĩ gũtirĩ na thĩna tugaga tu encourageaga o mũndũ akaroragwo rita rĩmwe, at least rita rĩmwe mweri, na akĩrorwo nĩ ekwagĩrĩirwo nĩ gũkĩrorwo thakame kana nĩ ĩrahũra wega, blood pressure, kana nĩ arongerera weight, tondũ nĩ mũtumia ena nda nĩ agĩrĩirwo agĩthiĩ o ũrĩa mwana aragĩkũra nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩongerera weight, na tũkamũthikĩrĩria kana mwana arĩ oho. Koguo icio nĩ indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Na tugaga gĩkinya ta ciumia kuma 24 26 weeks rĩ, hau nĩ twendaga mũndũ ahũrwo mbica ĩngĩ, tondũ hau nĩho hau area ĩyo nĩyo the best time, 24 to 28. Nĩ mbica mũthemba wa a scan, ti x-ray, nĩ scan. Scan. Na he ũndũ ingĩenda kwĩra atumia tondũ nĩ meciragia mwaigua mbica rĩ, kwĩ mbica nĩ mĩthemba mĩingĩ, tondũ kwĩ tugaga ultrasound scan, ĩyo no sound, na ĩyo ndĩrĩ ndĩ-affectaga mwana, tondũ nĩ matũragia mũno nĩkĩ niĩ ndikwenda kũhũrwo ndikwenda kũhũrwo mbica ĩyo, ona ũngĩhũrwo mũthenya ĩyo ndĩ effect ya mwana. No ta x-ray Nĩ tondũ ĩna radiation, ndĩngĩagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo. Na ĩngĩhũrwo nĩ for some, ĩngĩkorwo no mũhaka ĩhũrwo, no mũhaka ĩkorwo na a lot of precautions. Of course na ta CT scan, no ta MRI no ĩhũrwo, no rĩu kaingĩ indo iria ultrasound nĩ enough kũrora. Tugaga aingĩ atumia ona mokaga ona matiendaga kũmenya nĩ atĩa, mendaga kũmenya gender nĩyo thikũ ici. Nĩ kahĩĩ kana nĩ Nĩ kahĩĩ? kairĩtu? Kahĩĩ. No ũngĩenda, time ĩrĩa njega mũno nĩ 24 to 28 weeks, no as for medically tũkoragwo twĩ concerned tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩona akorwo mwana ena thĩna, ciĩtaga congenital, iria thĩinĩ mwana ũrĩa arakũra, angĩkorwo nĩ arakũra na nĩ hena kaũndũ karamũthumbũra kana atarakũra wega, no kamenyeke hĩndĩ ĩyo. Na rĩngĩ with the advancing medicine thikũ ici, kwĩ maũndũ ingĩ intervene, ũndũ ũcio ũkorektwo. Koguo nĩ important mũno atumia mũgũka hĩndĩ ĩyo nĩgetha akamenyeka, akarorwo, na gũkoneka gũtirĩ na thĩna, tondũ rĩu ũngĩũka na kũrĩa rĩngĩ thĩna nĩ wathire, nĩ wakũrire mũno na ũreciria ona ũrĩ ona nda Na no ũkĩ- nda ĩrakũra wega. Rĩu nĩwona rĩu ũgakorwo wĩna thĩna, mwana nĩ agĩire na thĩna. Koguo rĩu atumia, antenatal care kana clinic iria mugaga tũke tuoha nda nĩ cia bata mũno. Mũno mũno, ĩ tondũ icio nĩcio ipikaga kaũndũ kara happen, ĩ gate we ona ũtekũmenya, rĩngĩ ona no ndũgĩkorwo ũkĩmenya. No rĩu nĩ egũka kũringana na twathima ko ciothe, rĩu nĩ ũgwĩrwo haha rĩ hĩ tũtirona kaĩ harathiĩ wega. Ta rĩu akorwo no tarugaga andũ nĩ mo ta rĩu the second trimester nĩguo kaingĩ andũ magĩaga akorwo nĩ problem ta cia pressure, tuga ciĩtagwo preeclampsia, cianjagia kuma rĩngĩ 20 weeks na kwambata, no no second trimester. Na rĩ ĩyo eclampsia nĩ blood pressure ĩkanjia kwambata, urine kidney ikanjia kũrega kũruta wĩra wega, ũkona urine nĩ ira leak protein. Rĩu nĩwona ũtegũthiĩte thibitarĩ ndũngĩmenya. Rĩngĩ ũrĩciragia na rĩngĩ ũkona magũrũ manjie kũimba. We ũreciragia atĩrĩ no no kũnorora no na maũndũ no mega. Kana ningĩ no ũgĩe na cukari ĩtagwo gestational diabetes. Nayo gestational diabetes ona yumaga rĩngĩ kuma 20 weeks kwambata, na rĩngĩ ũkona mũndũ nĩ arongerera weight ta kiro 4, 5 mweri, no rwege ũngĩmũria hihi areciria no wega. No rĩngĩ nĩ thĩna ta ũcio wa cukari naguo. Na kana mwana nĩ mwana, tugaga mũtumia angĩgĩa cukari nĩ ongagĩrĩra weight mũno, naguo nake mwana no ongagĩrĩra weight mũno tondũ nĩ arakĩnyua cukari mũingĩ. Ũkona rĩngĩ pregnancy ĩyo nĩ ĩrakũra, nĩ mũndũ nĩ anenehire mũno, no aingĩ moigaga nĩ kana atĩ nĩ mwana nĩ mũnene, no rĩu ndaramenya nĩ thĩna enaguo. Koguo he bata mũno rĩu gũthimagwo na kũ adviswo nĩgetha kũ avoid problem ta icio. Scan nĩ CT scan kana nĩ ultrasound? Nĩ ultrasound, ti CT scan, aca. Nĩ ultrasound ĩno wakorwo wa kũigĩrĩrwo kanyamũ ga kũrorwo, ti kĩrĩa, ti CT scan. No CT scan ya kũingĩrio macini-inĩ, aca, ĩyo mũndũ ndaingagio macini-inĩ. Kahinda-inĩ kau mũtumia ohete nda mũtingĩenda mũndũ aikio Aca. CT scan-inĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ũkwenda mũtumia etheme namo e second trimester? Rĩu maũndũ marĩa no hĩndĩ ĩyo tugaga maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ kwĩthema namo nĩgetha mambĩrĩrie rĩrĩ kũmũharĩria tũgĩũkaga gũkuhĩrĩria harĩa third trimester. No tugaga mwana aboma kana tugaga nĩ atuĩka mwana. Nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa first trimester, ũhoro wa abortion. Tugaga abortion, mwana nĩ atuĩka mwana rĩ, atiga gũtuĩka abortion, tugaga akinya ciumia Kenya tugaga 28 weeks ũtakana kiro 1. O kiro akinya, mwana akinya kiro 1 kana 28 weeks. Kũrĩa kũngĩ ta America nĩ moigaga tondũ mena advanced, nĩ advanced nginya 24 weeks rĩngĩ mwana no a survive. Japan he mũndũ, I think the earliest survive na 400 grams. Koguo no rĩu Kenya tugaga mwana nĩ atuĩka mwana ĩ kana no akinya 28 weeks, hĩndĩ ĩyo nĩguo tugaga no rĩu kuma hau. Ũcio, he? Rĩu kuma hau Ona no 28 weeks kwambata na kwambata ũguo, rĩu ũngĩ mwana ũcio na angiuma nĩ gũciarwo aciara, ti nda yauma. That's a birth. That's a birth. Like na ũyũ wa 28 weeks nĩ mwana ũngĩgĩka? Ĩ nĩ ĩgũigĩka na na survive and I've seen many Incubator-inĩ. Incubator na survive. Wow, 20 weeks nĩ ta mĩeri igana ĩno. 28 weeks, 7 months. 7 months. Tiguo. Wow. Ũngĩrora na 4 times 4 or 4 times 7, that's around, yes, it is true, 7 months, eh? 7 months. So koguo gekuma na kaigua incubator na kahote gũthiĩ na mbere. Nagathiĩ nagathiĩ na gasurvive wega. Na gakũre wega biũ. Koguo rĩu nĩkĩo tugaga rĩu kuma nĩona rĩu nĩwakĩona ĩyo nĩ transition ya kuma abortion nginya kũgĩa mwana, gũtuĩka rĩu nĩ atuĩka mwana. Koguo nĩgetha atuĩke mwana no mũhaka rĩu arerwo ngugire akaroragwo kana blood pressure nĩ njega, rĩngĩ rĩu no one nda nĩ ciumaga second trimester, ta ingĩkorwo tugaga cervix kana harĩa mũromo wa nyũngũ ĩgĩkorwo weak, rĩngĩ nĩ ĩthiaga ĩkahingũka ĩkoima. Ta rĩu aguo nĩkuo rĩu noguo second trimester ĩtakinyia nĩguo tũhingaga, ĩtagwo stitch, gwĩkĩrwo stitch, nĩgetha ngirĩrĩrie gwĩka atĩa kũ ndakoime. Hau noho maũndũ marĩa complication tugaga cianjagia. Ta rĩu akorwo atumia arĩa makorwo makĩgĩa pressure caingĩ cianjagia second trimester, koguo no mũhaka ũcirore, na akorwo mũndũ nĩ akoretwo na pressure mbere, ta rĩu na rĩngĩ pregnancy ĩyo ĩngĩ, no mũhaka ũmĩrore rĩu kana nĩũĩ no yũke rĩngĩ. Yani hena high risks. High, high risk. Koguo no mũhaka anjie kũmonitwo, ĩrorwo kana na kũrĩ amwe rĩngĩ ũkuona 1 2 3 o hingo cio nĩ ĩracoka. Koguo akorwo tũtietagĩrĩra rĩmwe atĩ ĩcoke, tũkwanjia ndawa mbere ĩtanoka. Ta rĩu no ũkorwo wĩna problem ya clot, DVT, kũgũroti nĩ angĩkorwo no warĩ nayo mbere rĩ, tũtigweterera atĩ ũke, twanjagia ndawa at least 3-4 weeks before na ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Akwanjĩtie na 20 weeks, 14 weeks tũkanjia nĩgetha tũtigeterere. Nĩwona rĩu macio, koguo nĩ second trimester nĩ kaingĩ nĩ mũno kũgeria gũ stabilize na kũ make sure complication itinanjia, na kũmonitor kana itigoke, na cioka gũcigirĩrĩria nĩgetha mwana akũre athiĩ rĩu akĩgimare. Good. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno nĩ ndĩrakena ũrĩa ũratũrorera. I love your 360 degrees angle. Ũratũrorera mũtumia, ũgatũrorera mwana, ũgacoka still no ũratũrorera maũndũ marĩa ũkwenda tũtigeke na maũndũ marĩa ũkwenda twĩke na tũzingatie. Haya, rĩu koguo nĩ kuga rĩu ũtũroretie biũ harĩa ha third trimester. No rĩu ha third trimester nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, ta hekũritũha hanini to kiriniki tu gweterera, na nĩho ngwenda twambie rũgendo rwaho kahinda-inĩ gaka ndagĩtarĩ, kana onakorwo ti ũguo twambe tũthiĩ break, na nĩgetha tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora kana kũrongoreria ũhoro wĩgiĩ third trimester. No korwo hihi ta rĩngĩ mwĩroreri wĩ hau wĩ na ithuĩ ũrauga onani nĩho ndigĩtie, well and good, nĩ maũndũ marĩkũ ũbatiĩ kwĩharĩrĩria, reke tũgũtarĩrie ũikarĩte oro hau ũguo thĩ, tũkwĩraga ithuĩ tũkanoga we ũgateithĩka, ithuĩ tũgagũcaria marĩgĩtarĩ tũgakwethera kĩrĩra gĩkĩ gĩothe we no gũthikĩrĩria, koguo ndũrĩ na excuse oro yothe ya kwaga gũkorwo atĩ nĩ ũragĩa kĩrĩra kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũgũcoka oro rĩu gĩcunjĩ gĩa gatatũ, ndũgathiĩ hanene. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ reke tũkenerere hamwe nawe gũciarwo kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo, tũgĩkũnengereria mwago mama wa thigũkũ ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Mũrata wakwa e muoyo. Wĩkenere na wĩng'aũrĩre ũkĩrorera thinema citũ cia Christmas. Nĩ gwathakara mũno gũkũ na magemio maya mothe ma Christmas. Ndĩrenda ũnengere mbarathi nini. Reke mwago wa Christmas ũkũihũrĩrie thayũ hamwe na gĩkeno, nayo mĩgambo mĩthuranĩre wega ma ĩkũinĩre nyĩmbo cia Christmas igĩtonya ngoro-inĩ yaku gũgũthuthĩra na gũgũcanjamũra. Mwago ta ũyũ wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria, gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inooro TV. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Open your KCB mobile app and click on Loans. Click Apply Now on the KCB mobile loan. Confirm your loan limit. Set the amount, duration, and the destination account. Click Apply Now. Confirm the summary and click Request Loan. Enter your PIN. Download the new KCB mobile app today. Fine Tune School of Music, njorua cia ũrutani wa kothi cia wũini ta gũkunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Rĩu nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩgwatĩra kothi ici na thogora mũbacĩrĩre. Twĩna day na evening classes. We nawe mũini tũgakũrekod audio na video ya gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. We nawe mũciari, rĩu thukuru ihinge, rehe mwana waku onake egwatĩre kothi ici. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0799001825 kana ũtũcerere mwena wa Kiambu town ũgĩthiĩ Ndumberi. We are more than just music. Mama kanana, nyenderia mutu. Kayangano faster faster. Madhe, kawaida. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa Nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. We, ndukahenio na ndugaconfusewo. Bei yaguo ĩ thĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa Nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciĩ cama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Third trimester na meharĩrĩria mayo nĩyo tũrarĩrĩria hwainĩ na nĩho twakinya tũkwambĩte gũthiĩ gĩcunjĩ kĩa mbere trimester ya mbere ya kerĩ na gĩcunjĩ kĩa kerĩ na rĩu ũguo nĩ twaingĩra harĩa ho mũtumia ũyũ akagĩa mwana na e hakuhĩ kũgĩa mwana. Ndagĩtarĩ eta gynecologist, ririkana nĩ tũrĩ twarora na midwife na agĩtwĩra maũndũ mamwe rĩrĩa atumia tũhĩtagia na marĩa mangĩ, agĩtwĩra tũtigacoke gũkua nguo cia mauthi woolen nĩgetha mwana ũcio ndagakorwo na rashes na maũndũ ta macio. No rĩu ũmũthĩ tũramĩrora from the gynecological angle kana kuma kũrĩ gynecologist. So nĩ Dr. Karanja umĩte Santa Mo thibitarĩ kũrũgwo mwena wa Kĩno, koguo reke tũthikĩrĩrie na nĩgetha tũhote gũkĩmenya mĩharĩrĩrie ndagĩtarĩ nĩkĩ ũrenda gĩkorwo kĩ ready. Third trimester tugire nĩ kuma 28 weeks. Yes. Nginya rĩu mwana rĩrĩa mwana agagĩciarwo. 38. Tugire 40. Okay. No rĩu hau rĩ no ũtarĩrie gũciarwo no ĩkorwo nĩ labor no anjie kuma 38 weeks nginya 42 weeks. On average 40 weeks. Nĩ koguo nĩkĩo tũtaraga ciumia kuma nginya 40 weeks. Rĩu no ningĩ no yũke mbere. Tondũ ngwĩrire mwana rĩu atuĩkaga mwana akinyia 28 weeks. Koguo for one reason or the other, ũngĩkorwo no mũhaka labor yũke kana agĩe mwana ũcio nĩ gũciara ciara, ti kũ miscarriage. Na koguo haha nĩho akorwo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera tondũ he ma factors nyingĩ. Hau one complication nĩcio cituĩkaga more third trimester. Koguo nĩ tũkwenda kwaria ũhoro wa complication iria cingĩũka third trimester Na ũtanaria ũhoro wa complication, ona normal things iria mũndũ ona atarĩ na complication ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere, tondũ the normal things ya hĩndĩ ĩyo mũtumia, weight gain nĩyo ĩtuĩkaga fastest that trimester, nĩguo mwana akũraga biũ na hinya na Yani nĩ ta pruru, nĩ ta Rĩu na rĩu koguo demand igakorwo ciĩ nyingĩ. Nĩongerereka, okay. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ona tũkwenda mũndũ arĩe wega, ĩna balance Agĩe na diet, hinya. Agĩe na hinya nĩgetha mwana akũre. Ti ũndũ wa harĩa gũpush. Ona ũguo no rĩmwe na mbũi ũmenye mwana tũmwĩtaga nĩ parasite. Aha, a parasite. Eh. I remember a parasite tweragwo it is a living organism that benefits within the living organism. Ĩtagwo rĩrĩ, a parasite rĩ, nĩ kĩndũ we nĩ ũgũcaba parasite ndĩ Ĩka benefit. Ĩka benefit. Koguo rĩmwe mũtumia angĩkorwo atararĩa wega, nĩwe ũhinyĩrĩkaga. Oi. Tondũ mwana arenda nĩwe nĩ kuoya aroya athiĩ anesi ũtuĩke ũhinyĩrĩrĩke mũno, rĩu mwana atuĩke anjie kũhinyĩrĩrĩka, we nĩwe wambaga kũhinyĩrĩrĩka atanahinyĩrĩrĩka. Koguo nĩ tugaga rĩmwe atumia angĩkorwo ndaremenyerera, agatuĩka weak mũno, ũkona nginya nĩ aremirwo nĩ kũruta wĩra, nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ. Ta rĩu akorwo nĩ ndararĩa irio ciĩna calcium, ũkona calcium yake nĩ thire thĩ, angĩ nĩ agĩire na muscle cramps, muscle pulls, magego nĩ manjire gũtura, nĩ tondũ rĩu mara kĩrĩa we mwana no mũhaka arute calcium ĩyo. Nginya ndiũĩ kana nĩ ũraigua andũ makiuga magego nĩ maturaga, kana ũngĩ nĩ ambũni akaigua nĩ atuĩkire weak. Koguo nĩ twendaga diet nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Kwĩmenyerera kĩrĩa ũrarĩa, na nginya ona demand ya iron noguo ĩ highest, na nĩguo wonaga atumia manjia amwe kũrĩa mahiga angĩkorwo Nĩ matirĩ tondũ maretha iron haha. Maretha and iron calcium, ehe. Na other trace element iria ci matarona. Tondũ mwana no nĩ aretia na mwĩrĩ nĩ wagire, koguo no mũhaka acarie ũrĩa egwĩka atĩa egũcioneka. Koguo hau nĩ tugaga akorwo nĩ supplement cihũthĩke, arorwo akorwo nĩ ena feeling icio cia kũrĩa mahiga, kamenyaga nĩ agathimwo akoneka level ya iron ihana atĩa, akongererwo akorwo ĩ thĩ, akorwo nĩ calcium ĩ thĩ, akongererwo. Ndakagĩage atĩ kũiga no kawaida. Agahinyĩrĩkaga, tondũ no ũhinyĩrĩke o ũguo ona ũtarĩ na thĩna ũngĩ, ũkaremwo wakinya harĩa ndũrĩ na hinya. Ĩ thĩrĩa ũrendekana. Koguo diet nĩ kĩndũ kĩa bata. Diet, ehe. Yes. How to take care of yourself as a mwĩrĩ rĩu, as a person, nginya hygiene, tondũ no noguo rĩu tugaga mũndũ nĩ arakĩremwo na gũthiĩ nĩ ũraremwo. Na rĩu ũgĩkorwo ndũrahota kwĩhe hygiene rĩ, no attract nginya mĩrimũ ĩmwe, infections igoka. No kũrĩ amwe mathiaga nginya ona nguo matirahũra, matiraigua kwenda Gwĩka ũndũ ugire Gwĩka ũndũ. Harĩa kĩambĩrĩria mũndũ aiguaga lazy. Rĩu now it also becomes lazy at the end of The trimester. The trimester. Koguo ũkona rĩu nĩ erekereirie, na akĩrekereria rĩu ona rĩu mathĩna megũka ma hygiene. Koguo nĩ very important to look at your hygiene na ndũka neglect. The other issue that is important is birth plan. Birth plan, I like that. Birth plan. Mũndũ akagĩa mwana atĩa? Ũkagĩa mwana atĩa? Akambia kũ, ena insurance, ena SHA, Ũkagĩra kĩ? Kũ? Where? No maka wĩcirie atĩrĩ, niĩ rĩ, birth plan ihana akwa. How, where? How, how, where, when. When, I like that, Who will yes. accompany you? Kana ũgakorwo wĩ iki, eh? Oi, hau haiki anga nĩho haingĩ, ehe. First, airĩtu kwanja arĩa rĩu mahikĩtu nĩ wonaga makampanĩtwo nĩ men rĩrĩa mara clinics. No ũrĩa mũndũ araongerera ciana, noguo mũthuri athagaga. Ta rĩu by the third time nĩ hinya mũno one mũthuri agĩũka. Mũthuri agĩũka atĩ kũrehe mũtumia nĩ hinya. Oi, akarehwo ka mbere. No nĩ twendaga mũndũ akorwo na mũndũ companion, ĩ mũndũ ũngĩhota agĩkorwo na no emergency no yũke, no ũngĩhota kũmũteithia. Koguo nĩ important gũkoragwo wĩna a companion you walk with you the journey, whether it is Your spouse, whether a sister, whether a mother, at least mũndũ journey ĩyo ndĩkoragwo ĩ hũthũ. Hũthũ. Rĩmwe nĩ thiaga mũndũ nginya ũkaigua nĩ wĩ depressed, nĩ ũkwenda mũndũ rĩngĩ mũkwa, kana ũkaigua ndũrenda kũrĩa, kana kĩ, nĩ ũkwenda mũndũ ũkwaria nake, mũndũ ũgũkũ encourage, nĩgetha hote gũgĩkinya, ndũka give up. Nĩguo. Kũrĩ arĩa maigua marenda gũ give up, kwanja me iki, me isolated. So it is important gũkorwo na mũndũ ũra walk you through you the journey, kana mũndũ ũngĩkĩra rĩngĩ he kaũndũ. Ta rĩu atumia around that trimester nĩ mariganagĩrwo mũno. Memory nĩ ĩthiaga thĩ, na rĩu ĩthiĩte thĩ, nĩwona rĩu ũkĩriganagĩrwo nĩ ũgũkorwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũndũ ũngĩkĩmwĩra agakũririkania kaũndũ. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ ũkona na ti wenda kwao, nĩ ũrĩa nature, the pregnancy ti Uga mwana nĩ parasite, koguo arĩire hakuhĩ kĩndũ gĩothe, arĩire amenyonya yote. Ĩĩ, na nĩ ekaga atĩ nĩ adrainaga mũtumia mũno. True. Koguo ĩyo nĩ important, gũkorwo na companion. Nĩ important gũkĩbanga rĩu ũhoro financially. So wonaga rĩngĩ mũndũ nĩ athire mĩaka mĩeri 9 nĩ akinya nginya ona nguo ndarĩ. Wa. Ndarĩ nginya ndururu. Ona ndarĩ, yani ũgakĩũria atĩrĩrĩ, mĩeri ĩyo 9 nĩ ti emergency? Nĩ akorwo nĩ kĩũndũ gĩagĩũkire hihi kau emergency goke rĩ, no ũkiuge ndarabangĩte. No kimenya no ũkorwo nĩ ararugirwo nĩ kanda ĩrĩa marakĩrĩ nayo, kana mũthuri no arakiuga onake onake rũgagwo ona Ndĩrenda nĩ nĩguo ndĩ hau ingiuga atĩrĩrĩ, mũndũ akabanga onakorwo mũroiga mũrathiĩ rũgendo rũmwe rĩ, ũgakĩmwĩraga reke ndũkĩreke ndigagĩre haha ici ũkanengere rĩ, ndũreke niĩ nĩ niĩ ngaiga. Ĩ tondũ rĩrĩ ti mũtumia ũmwe kana erĩ ndanakora matigĩtwo maternity. What? Mũtumia agatigwo maternity? Ĩni. Jesus, nĩ mũthuri? Ona ta rĩu thaa ici toko kũrĩ maternity maregete, mathuri nĩ morire. Akarega kũmũgĩra? Akarega kũmũgĩra. So arega kũmũgĩra, akarega kũrĩha bill? Ĩ, ndekũrĩha bill. Kai. Na tarĩngĩ mũtumia ndarĩ na atĩa. Nikio njĩraga atumia mũigagĩre kanyamũ mũhuko. Niĩ nĩ njĩraga atumia, and I'm not being a feminist, no, but nĩ niĩ njĩraga atumia ngamĩra, mũtumia tafadhali ndũkagage gacirigi gaku mũhuko. Na rĩngĩ ta rĩu no ĩkorwo hena emergency, nĩ arendekana ndawa, we ndakĩrĩ ndaroneka, na nĩ rĩu rĩ rĩu koguo nĩ wagĩrĩirwo gũkoragwo onakorwo nĩ akwĩra niĩ nĩ niĩ ngatĩka kĩrĩa kĩrĩa, ndũkĩmwĩrage atĩrĩ ndũkĩreke njigage ĩ kana I nĩgetha like that, Dr. Karanja. Ti he he atiga kũnjigĩra. Re njige. Ĩ ti ciake na nĩ ũgakorwo maternity. Na maybe, okay, let's say gũkĩrĩ acio marakĩrĩha cash, how about something like insurance, the Rĩu government hau rĩu hau insurance? Nĩho rĩu naho again, tondũ rĩu nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, if you possible, nĩ gũkorwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na insurance tondũ nĩ gũgũteithia. No onakorwo ndũrĩ na insurance, at least kĩndũ ta gĩa thirikari ta SHA, ũgakorwo nĩ ũrĩhĩte kandi na ĩ okay atĩ nĩ ũga na tondũ ndĩ okay rĩu thikũ ici wamĩrĩha no nĩ ĩtuĩkaga effective as soon as possible rĩ, no ũgakorwo wĩna mbeca icio cia kũrĩha na wĩ ready. Na most important, gũkũmenya kũrĩa ũgathiĩ kũgĩra mwana, tondũ angĩ mũthiaga ũkona labour nĩ ũkire, ndaramenya kũrĩa egũthiĩ. Arĩ o mũciĩ. Arĩ o mũciĩ. Oi. Na rĩu kũrĩa rĩngĩ Angĩthiĩ. Na also nĩ ringanaga na condition yaku. Ngugaga tũkwaragia ũhoro wa normal, andũ arĩa normal, no mũndũ wĩna thĩna ta rĩu ũngĩkorwo wĩna issue cia medical problem, wendaga kwaria ta rĩu tuge mũndũ ena blood pressure problem, acio rĩu nĩ tumetaga high risk. Blood pressure, cukari, rĩngĩ nĩ operate ta maita merĩ matatũ, acio nĩ high risk. Rĩu acio nĩ arĩa matangĩciarĩra kũndũ anywhere. There are specific hospitals iria ci well equipped, magĩrĩirwo nĩ gũ Nĩ gũthiĩ. deliver. Koguo nĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya, this is my condition, o na ndĩno njagĩrĩirwo nĩ kũbanga. Ngage niĩ akorwo nĩ ta mwana araheo rita rĩa kana, ũmenye ĩyo operation ya gynecologist, nĩ ũgarikwa gynecologist. Akorwo nĩ pressure, mwana ũcio wĩna blood pressure high, no mwana ũcio no me kana no ũmũderive atakinyĩte thikũ, na no ekwenda rĩngĩ gũikara incubator, no mwaka ũthiĩ thibitarĩ well equipped. Ũmenye. Eh? Yani wambĩrĩrie kũmenya Kũmenya. thibitarĩ ĩno kũringana na nĩ ĩrĩa ndĩũĩ, you know how equipped is yani nĩ gũtwarana na Na ũrĩa ti ũgathiaga ohe ka dispensary kau ke hau, wĩikaraga o ũguo na we nĩ ũra wĩna mathĩna. No nĩ tugaga ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ kuna kũndũ kwĩna caregiver, andũ ma trained, nĩ megũkwĩra ĩhĩ kĩci ĩno rĩ, ti ya gũkũ, nĩ tũkũ ũkaribaũ. No nao andũ aitũ amwe rĩ mationaga bata, nĩ aribaũ akoiga acio nĩ kwenda matarenda kũnyona kana matira matirenda kũnjiarithia. Ĩ. No rĩu rĩ, koguo nĩ wega gũthiĩ gũtuĩka prepared na ũmenye rĩu condition ta icio na complications ta icio, ti ta ici normal deliveries, no irĩ require mbeca. Ona akorwo nĩ na SHA kana insurance, no rĩngĩ no require extra money, koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũbanga. So those are the things ingĩenda atumia ma take care na mamenye. Andũ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ arĩa mathiaga cesarean section. Ta rĩu tũkĩmonita, tuge twarie ũhoro wa mũtumia wa first delivery, third trimester nĩguo tũmenyaga ũrĩa akadeliver. Ta rĩngĩ tondũ mwana no arege kũgarũrũka, akorwo nĩ breech, ũrĩa ikarĩte, no ũcio angĩkĩaga kũgarũrũka nĩ akinyire Nĩ thĩna. 36 weeks rĩ, ũcio nĩ wa cesarean section. No akorwo ena twins, multiple pregnancy, no akorwo ĩna rĩngĩ abnormality mwana. Tugaga tũroraga kana mwana na mũtumia no adeliver maũndũ matatũ: mwana, size ya mwana, size ya nyina, na nature ya ũrĩa ĩ contractions. Tondũ nĩ ũkuona rĩngĩ mũtumia ona ũngĩmũrora ũguo, tarĩu tene tũigaga mũndũ ũrekĩra size ĩkĩratũ size 3 na below rĩ. Nĩ ndĩ ndaigua kaũndũ kau, ehe, atĩ ehe. Ũcio likely nĩ tugaga nĩ pelvis kana njĩra yake nĩ nini. And is it true? It's common angĩkorwo nĩ rĩngĩ wĩna mwana ĩ kaingĩ, although kũrĩ makĩnderivaga, no kaingĩ chances nĩ high. Rĩu koguo ithuĩ andũ a namba 42 mwana egũka ũkĩte. No kũripendaga na mwana size yake. Ĩ tondũ nake mwana no agĩkorwo e size nene kana agĩkorwo ataikarĩte wega. No rwona rĩu ũgĩthiĩ ũkĩmonitwo nĩ ũkwĩrwo rĩu mwana ũyũ waku ũrĩa tũrona, ũmenye reko ndaikarĩte wega na persistent ndaikarĩte wega, ndagarũrũkĩte kana no agarũrũke, no agĩgakinya ta rĩu tuga by 36 weeks, mwana riko nĩ mwana rita rĩa mbere kũgĩa mũtumia tuga ĩtagwo lightening, yani mwana kĩongo nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩingĩrĩte kĩ positionĩte. No ũngĩrora mwana kĩongo kĩrĩ o igũrũ rĩ, na ũkamenya haha rĩ, Hena rĩngĩ gatingĩka njiganu. Koguo nona ũkanjia kũmwĩra ĩhĩ tiga gũikara o ũguo, likely we rĩ nĩ ũgakorwo ona amwe tu ndũgeterere labour. Ũyũ nĩ wa cesarean section. Kĩũria kĩngĩ hihi ingĩenda tũ ngwĩciria onakwa tũtakwo nĩ andũ, mũndũ nĩ aheo mwana rita rĩa mbere na cesarean section, na rĩngĩ nĩ arenda mwana ũngĩ, rĩngĩ nĩ andũ matũragia mũno kana no wathĩnjwo no mũhaka ũgathĩnjwo rĩngĩ? Hena ũhotekeku? Ĩ, hena ũhotekeku, no nĩ depend, nĩ kũringanaga na kĩrĩa gĩatũmĩte ũthĩnjwo rita rĩa mbere. Ũngĩkorwo nĩ ũndũ ta rĩu mwana atagarũrũkĩte rĩ, breech rĩ, ũndũ ũtaracokera ũtegwĩcokera, ũcio no to mũhaka ũthĩnjwo rĩngĩ, no assesswo, no mũhaka assesswo woneke ũrĩa ũhana. Ĩ ũndũ ũtegwĩcokera. No angĩkorwo nĩ ũndũ ũgwĩcokera, ta rĩu nĩ njĩra nini rĩ, kana nĩ njĩra ĩtarahingũka rĩ, ona wagĩa labour no ũkorwo ĩ labour for 10 20 hours no njĩra ndĩrahingũka, ũcio nĩ ũndũ ũgwĩcokera. Koguo ũcio nĩ kũmenya tũka advise o mũndũ tene no rĩ ndũgeterere tondũ ndũga succeed. Kana angĩkorwo mũndũ nĩ ahetwo mwana, nĩ operĩtĩtwo maita merĩ kana merĩ na makĩria, ũcio gũtirĩ Shortcut. Gũtirĩ shortcut. Gwĩ community imwe itetĩkĩtie mũndũ nĩ mũtumia nĩ mũtumia atekũgĩa mwana kawaida. Ĩ ũkeragwo we rĩngĩ onekaga kaĩ kĩonje. No rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ accept na tũka understand, na rĩu wĩna ta icio nĩkĩo tugaga third trimester ũkarorwo, ũgathiĩ ũkamerwo nĩgetha ũkaheo birth plan, ũkerwo ĩno yaku rĩ, ũrĩa tũrona rĩ haha tũgũthiĩ njĩra ĩno na gũgathiĩ njĩra ĩno, kana no tũgerie. Ndũgatigĩrĩre nginya mũico hĩndĩ ĩyo nĩ thikũ nĩ gũkinyire nĩ ũremirwo. Mathĩna mangĩ tũraria ũhoro wa maũndũ marĩki, ũndũ ũngĩ ingĩenda kũgweta nĩ ta mathĩna mangĩ mangĩtũma mũndũ age kwaga kũgĩa mwana kawaida. Rĩngĩ nĩ ũthiaga ũkona placenta nĩyo ĩ thĩ wa mwana, twĩtaga placenta previa. No koguo rĩu ona ĩngĩthiĩ atĩ rĩrĩa angĩtua kuma mwana delivery ĩyo ndĩngĩũkĩka tondũ nĩ placenta ĩkoima na no a bleed mũno nginya akue. Koguo nona no ndũngĩmenya rĩmwe ũrĩa ugaga ũrĩ na kawaida. Koguo no kĩo he bata wa gũaccesswo, especially tugaga mwana akinya 36 weeks, 37 weeks no mũhaka twĩke scan, ultrasound, nĩgetha tuone ũrĩa aikarĩte, tondũ hau nĩguo ĩ ya mũico, tondũ angĩkorwo ningĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ yohete na njogu na ĩngĩ nĩ tight, akeoha njogu, yani placenta, yani cord, na rĩu angĩthiĩ kũ deliver nĩ rĩngĩ nĩ tugaga nĩ ĩkoragwo na cord accident, yani ĩgataitania ĩkamũita. Koguo no rĩu ũngĩkorwo ndũrathiĩ clinic kũ assesswo ndũngĩmenya. Kuma oro maũndũ maya mothe, especially watwĩra atĩ thibitarĩ ĩrĩa mũndũ agathiĩ nĩ important, ũkamba ũkamĩ assess ihana atĩa in case of anything, maũndũ macio mothe. Aha, okay, nĩ tũcoke hihi ta rĩngĩ tũrore rĩrĩ, ndagĩtarĩ, nĩ twarora ũhoro wĩgiĩ diet, ũkĩambĩrĩria kũrĩa atĩa, personal care na hygiene, birth plan, kana nginya ũhoro wĩgiĩ where na maũndũ ta macio, finances no ndaigua oro nacio wakiata wacigwĩta oro haha ũguo. Hihi ta rĩngĩ nĩ wega gũ consider also as you're preparing for the third trimester, postnatal care? Ĩĩ, no hau nĩho ngwendaga tũke, tondũ rĩu ndũngĩ deliver na ũndũ ũyũ ũrĩa after that. Tugaga mũndũ acokaga kawaida after 6 weeks thutha wa kũ deliver. Ĩyo nĩyo process ya rĩngĩ complication no ithiĩ na mbere kana no ciũke ona wa deliver, tondũ no ũthiĩ kũ deliver ũbleed mũno, kwacwo nĩ kuongererwo thakame, kana ũthiĩ kũ deliver rĩngĩ CS ũgĩkwo, kana pressure ona nĩ ũkaga thutha, mũndũ ndararĩ na pressure no a deliver akagĩa pressure, kana akagĩa complication ingĩ. Ona nĩ kũrĩ angĩ mathiaga mũndũ twĩtaga post puerperal psychosis, makahana ta kĩongo gĩathũka, nginya ona akaiga ona mwene mangĩrega kwĩmenyerera nĩ maitaga ciana na ti kwenda, tondũ nĩ process. Na mamwe makagĩa post delivery stress, rĩngĩ ndareharĩirie, mwana nĩ okire. Tamwe tuonaga especially andũ a mbere, mũndũ nĩ ona mwana nĩ aramwĩtigĩra, ndĩrenda kũmũnyita, ĩĩ, ndaramwenda kũmũnyita. Ta rĩu nyonete rĩmwe andũ aya nini nĩ amenyerete gũkorwo na ndwara nene na kĩ rĩu rĩ athiĩ kũnyita mwana rĩu itiranyita, itirahota kũnyita mwana. Rĩu rĩu he has to behave like a mother. Ndoge ndamenyete kuongithia na nipo nĩ iturire na itiraruta iria. Koguo rĩu maũndũ macio rĩ no maka nĩ maheaga andũ stress mũno, na koguo mena mata, tondũ nĩ ũndũ ũtarĩ wamenyera, ona ũmenyerete ndagwĩrire ũngĩikaranga nĩ mũndũ nĩ ariganagĩrwo. Koguo maũndũ macio nĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo kwĩharĩria, na rĩngĩ kwĩ maũndũ mokaga ta rĩu nĩwona nĩ wa deliver, financially no mũhaka wĩharĩrie, to kũ deliver nginya even post delivery, tondũ demands cia mwana nĩ ũkĩongithia mwana nyina. Ona to kuongithia nginya akinye ta Wambui ikare haha arute wĩra rĩ, mwana ũcio ũreciria ahũthĩrĩte mbeca cigana? No no tũrakiuga tuge kĩ period gĩkĩ mũira rĩu ũtacokete wĩra, rĩngĩ ũrarĩ rĩngĩ ũrarutaga kĩbarũa, no mũhaka ũikare ta mĩeri 3 ũtekũruta kĩbarũa. Nona rĩu angĩkorwo ndwĩharĩirie rĩ, No na wĩ ndũrĩ na mũndũ wa gũgũteithia rĩ. We, Eh? we, ndagĩtarĩ, Eh? reke tũtigĩre hau ĩ. Eh. Na tondũ ndaigua maũndũ wĩna mega rĩ, rĩu ũguo rĩ, ndũreke tũhingĩre hau ũmũthĩ, tondũ mũgĩkũga tũtatiga ndekaga atĩa? Ndakora. Ndakoraga. Rĩu rĩ, tũririkane kũrĩa tũngĩgũkora Dr. George Karanja. Rĩu niĩ mũngĩũka kũrĩa Santamo Specialist Surgical Hospital Keno, mũrie Dr. Karanja, gynecologist, mũkũnyona. Na nĩ tũkũmũcabu na tũmwetereire na nĩ twendete andũ. Ĩĩ. Thank you so much. Na wathiĩ ũmageithie sana sana, nĩ arata aitũ mũno. Nĩ ndirikanaga nĩ mwatũheire promo thĩinĩ wa theatre yanyu na tũkĩhota gũkorwo tũgĩka promotion itũ ya ndagĩtarĩ na tũgĩgacĩra. Thank you, mwĩroreri. Na nĩ maũndũ maingĩ ngwĩraga, mogima mwega wa mwĩrĩ matingĩthira. Rĩmwe ndĩmandĩkaga nginya mabuku makwa, rĩu ingĩkuonia marĩa nyandĩkĩte, ona ndiũĩ nĩ mabuku ndĩmĩgana ndĩnamo library. Ũgima wa mwĩrĩ wĩnaguo nginya wa kũgĩa kana kĩega na healthy, ũrona kwĩharĩrĩria nginya kũgĩa ndeo, ona harĩa ũkagĩra mwana, na ona nginya thutha ũcio ũronagio no kĩrathimo kĩnene. Nĩ wega kũmenyerera na kuzingatia afya yako. Ngwĩraga wĩ mũgima, we wĩna ũtũmĩte bũrũri mũgima ũkorwo wĩ mũgima. Koguo ũtonga ũyũ waku wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkaũmenyerera na ũgacokagĩria Ngai ngatho. Bye bye.